ni gukirite kiha ceceni-inĩ ya Kameme FM amemerekia na the entire fraternity igicakayana omwe wao. Top Kameme DJ nĩarĩkĩtie gũkwĩrwo nĩ mwana wake ndeto yakorwo ĩkĩmemerekio nĩ mũthoni wa Kĩruba Mena Chef Gathemba with great sadness, na makiumĩrĩria family ĩno ya DJ ũyũ, na oho bũrũri nĩ ũragĩcakaya the very sad tragedy that happened last night. Well-known TikToker Maribel too has died. Maribel akĩrĩkana gũkorwo aragũmĩirwo nĩ thĩna wa depression hamwe na bipolar disorder allegedly for a while, something that she has been sharing openly with Kenyans, with the fans. Na kũrĩ Waĩwaĩra nĩ arerĩkana gũkorwo arerutire muoyo family ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde ya gĩkuũ gĩake kũgerera Lady Jacqueline, well-known Kenyan TikToker who has sadly confirmed and broken the sad news to Kenyans. Na agĩtarĩria how she ended up dead as revealed to her by the family nĩ atĩ Maribel kĩrĩa arakoretwo akĩgeria gwĩka for so many times, maita matandatũ nĩ akoretwo akĩgeria kwĩruta muoyo, rĩu nĩguo arahotire gũkorwo agĩ-succeed gwĩka magĩkĩra mũkonde atĩ nĩ kwĩruta arerutire muoyo. Na with sad and heavy hearts, Kenyans have mourned her death na makiũmĩrĩria family yake arohurũka thayũ. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrĩa mũthoni wa Kĩruba akorwo kana arakorirwo agĩtangatha kũrĩ mũthenya wa ira nĩ atĩ well-known DJs, one of their best DJs and longest serving DJs at Kameme FM, DJ Pasweri kana ũrĩa akĩĩtaga ZJ Pasweri, sadly nĩarĩkĩtie gũkwĩrwo nĩ mwana wake in a very sad announcement that mũthoni wa Kĩruba has made as she shared the sad news with Kenyans and the fans, kũrĩa nĩomereria DJ Pasweri na njĩra nene mũno, also their entire family, though the cause of death or what may have happened has not been revealed. Nĩndũ wagĩtiga Akenya na ihoru na magĩcakaya na kũmĩrĩria ZJ Pasweri na njĩra nene mũno, kuona just a few months ago he also lost his mother. Na rĩu o rĩngĩ nĩagũthwo igũtha o rĩngĩ, na pole sana to him. Ngai aromuhe hinya, Ngai aromuhe kũmĩrĩria. It cannot be easy. Ngai arohe mwana wake kĩhurũko kĩega. Warigwo Baby Top akorwo akiumbũra kuheana pole kuri our own DJ Pasweri. Oh yes. DJ Pasweri ni atigĩtwo nĩ mwana wake. Hey, pole sana wa bro. Nio Amari Njoroge Ndung'u. Kana ka DJ Pasweri, yes. Our own DJ Pasweri ni kahurũkĩte. Pole sana. Very sad. Na kwĩna memorial service ũmũthĩ kwa mũciĩ kũrĩa Gĩtarũ kuma thaa 11:30. Na mathiko nĩ mũthenya wa Friday kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha. DJ Pasweri, pole sana. Pole sana bro. Ngai ekete wendi wake. Tutiri ũndũ tũngĩhota kuga na Ngai ndoragia kĩũria. Ithuĩ tũgakwĩra wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩagũkũhe hinya. It is well. It is well. All things work together for good. All things work together for good. All things, not some things. Yes. All things. Very good. More the mekeka kwa wega. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.